Roreri wa Mount Kenya Digital TV hamaretwa jitagwo Wangari wa Gitiha na muthenya wa umuthi twi guku mwena wa Mukuru haria hena affordable housing na nigugukoragwo na andu aria maraheo nyumba muthenya wa umuthi nigukoretwo na aria mahetwo since January, February na thaisi twi March kwena o maheo mweri uyu wa March na nitukoranite na mutumia umwe uihuirwo ni gikeno muno ni undu wa kuheo nyumba ino ya affordable housing hamaretwa etagwo Watiri ni agututariria kiria giatumire apply niguo akorwo na affordable housing na kuria aumite niguo oke guku mwega ndi mwega muno ni njitagwo Wangari wa Gitiha na njitagwo Luce wa Njoroge kana Luce wa Watiri ni tona tuingira nyumba ino watunyita ugeni na gikeno kinene muno ni uria ngenete ni undu wa kuingira nyumba ngeni ni no utwire process iria watumirire niguo ukorwo ukiafford nyumba ino ya affordable housing. Ria mbere nyumba ici ciatuika kwina cio ndonete tari uhoro wa maheni no riria ndacokire ngiona arata kwa aria maingirire kotu wanu a mbere fiori ni ndetikirie nyumba ici ni ciama tondu ni ndageirio nani na thuti ni nderireirie no nyite kamaika ha nigo agakioe thauti wega ni nderireirie na nginyitwo ni thuti ona ningiuga no nyende ona ni ndikore nyumba-ini teno na nigo ndatungania na arata aciakwa magikinjira process iria makihũthĩrire na ngigithie cyber ngithie ngiruta indo iria ciothe ciendekanaga kwendekana etagwo atia ukorwo na account ya eCitizen ukorwo na tax compliance ukorwo ni wikaga returns na ID ni ndakihuririe no ndaihuragia ndi 50-50 auga no ko ni uongo ni maheni no riria ndarikiri gutumirwo message ya mbere ngirwo nyumba yakwa ni ronekire ni BA 113 na ngirwo ni fati gukorwo ngivisit wakiri etha hoto kuriha roya ni ndokire na riria ndokire ni ndetikirie horo cio ni wama ndaheo vareta nigo ndetikirie ndina nyumba na ni wauga andu meciragia ni uhoro wa maheni na gwoka ni uria we wa apply le we 50-50 na how hena mbeca mwarutaga icio mbeca mundu arutaga cia kiria cia cyber peke yake gutire mbeca ingi mundu arutaga ati cia kuhongana kana ki mundu arutaga cia cyber na gitumi giaku gia gukorwo we 50-50 na uge ni nguthie na mbere na ku apply nikire tondu gwatukite nyumba ciraheo aria maheirwo ri acio nio meko maria mbere ithu angi tutikuona na ihenya nyumba koguo na ninge ndaihuragia ngiciragia ndahota kuona kana njage no ndacokire kuona nyumba ici ni ciama hindi andonire ni ndatumirwo message na gwoka ni kwa nyumba ici no utwire hihi ukuriha o mweri ni mbeca cigana ni 4,200 na kuria waumite ri nyumba warihaga mbeca cigana na niku ndikara Mukuru kwa Njenga na nyumba turariha 7,000 na nginya kuriha kugwira ri thina mutheri tondu tha ingi ona ni urakoragwo nduri na mbeca icio hindi ya Edman na riu iyo niyo nyumba ri uronaga njega hariwe no riu no ri ona ni makiria ya icio tondu nyumba ino ina kila kindu na nirangenia no iria no nie ndathiite na indo ciakwa ndathiite na indo ciothe furniture cia nyumba no ino ndirakora furniture yothe i nyumba riu na kuria Mukuru kwa Njenga ri wona nyumba umuthi ni ukwendia indo icio kana ugucirehe haha ucibange wega cikorwo asa ndingekuwa indo icio ikwenda gutukania indo njeru na nguru naanza upya ndirathia weru na goka ni challenges iria wageragira kuria Mukuru ni no gukorwo nacio niguo ututaririe ni ni kwanza thaisi na Kenya njokerie president wakwa ngatho president God bless you na kenjerie githungu God bless you ni ndirakora challenge iria cirari kuria turagera maiguru kwanja hindi no kuraurire drainage sewage ciothe ciratukanite na mitaro urathia ona ndungimenya hari uragera mutaro ni uriku na bara ni iriku koguo ni hakwa ni ndaigua njoketie ngatho muno na ngakena ni uhoro ucio ati ni ni riu ngukoma nyumba yakwa umuthi ati ona kungiura ndirionaga kwina mbura nja ni uria gwi guthaka uko ni estate
Ni upgraded from slums to estate. Hii ni estate. Kũu ndĩrarĩ ghetto, ndĩrarĩ kĩjiji gĩa biũ. Gũkũ atĩ ndĩragerera tiles-inĩ igũrũ. Atĩ nginya gate-inĩ ndaumĩra nĩ ngari, ndĩroya gakari ngathiĩ. Rĩu gũtirĩ handũ ndĩronana na ndoro. Rĩu ona ndigũcoka gwĩkĩra raba. Ndĩrĩkagĩra open, niko estate. Na gũka nĩ ũrĩa estate ĩno ũrĩa wamĩta ĩgũteithia ciana. Ĩgũteithia ciana na ũhoro ũrĩkũ? Ciana kĩrĩa cigũteithĩkĩra gũkũ rĩ, kwĩna cukuru. Wa mbere nĩ thengio kwĩna cukuru, ciana citũ tũtigũteceka nĩ ũndũ wa cukuru, tondũ cukuru ĩ haha ngũhĩtũka mburoko ĩmwe nginya cukuru. Haya, kĩndũ kĩngĩ gĩgũtũteithia, gũtirĩ mwana ũrĩa ũrakoraga kĩjiji ciana nĩ ciũrire. Gũkũ gũtirĩ na upotezo wa ciana, tondũ ciana cirathakĩra compound na gũtirĩ soldier ũngĩtĩkĩra. Twĩna security njega mũno harĩa gate-inĩ, koguo gũtirĩ mwana ũngiuma nja ya gate. Rĩu kĩrĩa ciana cikomba gwĩka nĩ kũhĩtania maburoko. Tondũ rĩu matirĩ maramenya wega. Ũgakora mwana nĩ athire buroko ĩngĩ, rĩu ciana cirĩũragĩra o gũkũ, no ti ũkaigua mwana nĩ orire nja ya gate. Na mwaka mũthiru nĩ twarĩ o gũkũ Mũkuru tũkĩhingũra thibitarĩ. Hihi nĩ ũmĩonete? Nĩ thibitarĩ harĩa na nĩ njega mũno. Nginya nĩ ũkinyĩte thĩinĩ? Nĩ thiĩte nginya thĩinĩ. Ona ũtarĩ mũrwaru ũgakinya wonekana. Ngakinya kũu na ngera ndagĩtarĩ ahe Panadol merie, na ndiarĩ mũrwaru nĩgetha njĩtĩkie nĩ ma nĩ thibitarĩ. Ona oro hau nĩ tuonire hena nginya police station hau. Ona borithi ĩ hau. Koguo ona mũndũ ũrĩa ũngĩũka gwĩka mathambi gũkũ rĩ, nĩ ũgũkorwo ahĩtĩtie mũno, tondũ kũnyitwo toro hau borithi. Rĩu kũrĩa andũ arĩa me harĩa Mũkuru rĩ, arĩa matarĩ maretĩkia na nĩ andũ a kũrĩa gwitũ, ũkũmera atĩa? Niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, andũ a Mũrima, niĩ hakwa niĩ ndĩna nyũmba na nĩ ndacokia ngatho mũno na ngakenera mũno president witũ, na niĩ ndirĩ arĩa marauga 1 term, niĩ ndĩrauga 2 term. Na tũtige gũthikĩrĩria mehe. Thiĩ cyber mũihũrie nyũmba ciĩkuo ti cia maheni, tondũ ũmũthĩ nĩguo nyingĩrie nyũmba ĩno yakwa na nĩ hĩndĩ ngwĩkaga ũtheru, ndona nginya kwĩna curtain, nyũmba ndĩrarara gwakwa ũmũthĩ na ndĩrenda gũthiĩ kũgĩra ciana nĩgetha tũkĩnjie enjoy. Rĩu we wĩ landlady? Niĩ ndĩ landlady. Rĩu ndĩrarĩ kwene ndĩreragwo mbeca neane kwa landlord, rĩu niĩ ndĩ landlady, ndĩ mwene nyũmba. Rĩu gũkũ nĩ gwakwa. Ũkiuga kĩa mũico gwĩ president ũkĩrĩkĩria rĩu? President, God bless you. Na rĩu gũkũ rĩu nĩ Singapore. Tũtige kwĩrwo atĩ sijui tunaambiwa. Hii ni Singapore estate inaitwa Mũkuru estate. Rĩu niĩ ndĩ estate. Rĩu arĩa marauga atĩ sijui president ikakua ikaenda, hiyo ni uongo. President, I pongeze you. 2 term. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Mount Kenya Digital TV. Hamarĩtwa njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha, na o ũrĩa waigua kwĩna a new landlady in town. Hihi we nĩ ũkwenda gũkorwo landlady kana landlord? Angĩkorwo nĩ ũkwenda ũgathiĩ ũga-apply for the affordable housing o kũrĩa ũkwenda gũkorwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha, na mũgĩe na mũthenya mwega.